Augĩte nĩ harĩ bata wa thirikari gũcaria njĩra ĩngĩ ya kũng'ethanĩra na aici a mahiũ, tondũ na thengia wa mũngũrũrio ũrĩa ũratabanio ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ thirikari gũtirĩ ũgarũrũku mũnene monete, ĩndĩ aikari no maratharĩkĩrwo. Mũmbunge wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Manyata kaunti-inĩ ya Embu Gĩtonga Mũkũnji nĩ atetetie ũgai wa kĩgĩna kĩa CDF kaunti-inĩ ĩyo. Mũkũnji augĩte ti kĩhoto gĩcigo kĩu kĩa Manyata kĩrĩa kĩrĩ na arutwo makĩria ma 15,000 kũheo mũigana ũmwe wa kĩgĩna gĩa CDF na gĩcigo kĩngĩ kĩa ũmbunge kĩrĩa kĩrĩ na arutwo 1,000. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa kũheana basarĩ, mũmbunge ũyũ augĩte nĩ akũrirũkia ndereti ya ũgai wa mbeca kũringana na ũingĩ wa andũ nĩguo icigo ciothe cigananie gwakinyanĩra nĩ ũgai-inĩ wa mbeca. Manyata constituency ambayo iko na shule karibu 170, ambayo iko na watoto karibu 15,000 mashule, inapewa pesa the same na constituency ingine huko ambayo iko na watoto pamoja na wazazi na kila mtu only 50,000. Mimi nimesema na nimeanza kutayarisha bill ya kuleta kitu naita one man one shilling. Andũ atatũ nĩ maikĩtio ngono thutha wa kũnyitĩkana na bangi ĩrĩa makoretwo makĩenderia nginyagia ciana cia thukuru kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Manyitĩtwo kũrũmĩrĩra mũngũrũrio ũrĩa ũratabanio nĩ mũnini wa county commissioner Kirinyaga ya gatagatĩ Daniel Ndege hamwe na mũmbunge Gacoki Gĩtarĩ. Ndege akiuga nĩ makũranĩte matũra marĩa bangi ĩno ĩrenderio o hamwe na arĩa maramĩendia, akiuga matigwĩtĩkĩria matikũhurũka nginyagia bangi ĩno yothe ĩcaranio nayo. Boni Wathuku nĩ aratarĩria. Mũngũrũrio ũyũ nĩ wa gwethana na arĩa marendia ndawa cia kũrebia na ũtongoretio nĩ mũnini wa county commissioner ya Kirinyaga ya gatagatĩ Daniel Ndege hamwe na mũmbunge Gacoki wa Gĩtarĩ. Vile mnavyoona leo tumeamkia watu ya bangi. Tuko na watu ambaye wanakunywa na wale ambao wanasafirisha, tunawaita drug peddlers, wale ambao wananunua kutoka kwa suppliers, sasa wanaisambaza kwa watu. So tumekuwa tukipambana nao tangu asubuhi. Tulianzia upande wa Mutira South huko Kamwiru, ambapo tumeweza kunasa vijana wawili wale ambao ni peddlers. Kũringana na mũmbunge Gacoki Gĩtarĩ, mahithũkĩire mĩciĩ na mathaa-inĩ ma rũcinĩ na anake aya erĩ arĩa makoretwo makĩendia bangi mwena ũyũ maikio ngono hamwe na bangi ĩrĩa mahithĩte nyũmba-inĩ. Ma inyuĩ mũrana ciana citũ bangi na njovi njũragani, we are coming for you. Naona twagũkora gũtirĩ sorry, koguo nĩ wega ũtige, na ũngĩona ta waremererwo thiĩ gwa commissioner ũmwĩre ndĩrenda bangi no nĩ nderete o ũrĩa ũrona bandits magĩtwara mĩcinga ĩno mbara ya gũkũ ya bangi nĩ ndaya makĩria ya bandits, na gũtirĩ mũndũ tũretigĩra. We are going to any level. Gĩtarĩ augĩte atĩ bangi ĩno ĩkoretwo ĩkĩendio nginyagia mathukuru-inĩ, endia makĩongerera kwenderia arutwo a mathukuru ma thekondarĩ. Gĩtarĩ akĩhĩta atĩ matikũhurũka nginyagia mahukie thũgũrĩ ĩno. Mũnini wa county commissioner Daniel Ndege augĩte atĩ andũ atatũ nĩ maikĩtio ngono, erĩ na bangi na ũmwe na njohi ya mũratina, akiuga atĩ rĩu nĩ megũkorwo magĩkinyio igoti-inĩ. Wanajidisguise kwamba ni watu ya bodaboda, lakini hiyo ni kujificha. Kazi yao ni kusambaza hizo mihadarati. So tutapigana na wao. Hata kama wengine wanatoroka, tumeshirikiana na mheshimiwa na kundi lake, wanatupasa intelligence na inatusaidia kuweza kunasa hao magaidi. Ndege augĩte atĩ magũthiĩ na mbere na mũngũrũrio ta ĩno nginyagia bangi ĩno ĩthire matũra-inĩ maya. Andũ matũra maitũ ti mega, ciana citũ nĩ inyuire bangi mũno, cukuru nĩ ithirire. For example, ta rĩu ũngĩũka gwakwa Mũtira, cukuru ta wa Kĩarugo ũninĩtwo nĩ bangi. Ũthiĩ cukuru ta wa Canon Njũmbĩ Secondary School ũninĩtwo nĩ bangi. Thaa ici the target nĩ cukuru wa Kĩamũtuĩra Secondary School, cukuru ũrĩa ũrambĩrĩirie the other day, na nĩ one of our best performing day schools. Ũrathiĩ ũgakora endia ma bangi mareterera ciana icio, na to make the matter worse, marenderia nginya airĩtu. Rĩu atongoria gĩcigo gĩkĩ mehĩtĩte kũng'ethanĩra nginya na maabitha wathani a matũra arĩa maroya mbeca kuma kũrĩ endia a bangi nĩguo matikamaikie ngono. O kũu gũtingĩaga andũ mena tũmocuke, rĩngĩ nĩ mathiaga kuoera o maũndũ mau ma njovi na maũndũ ma bangi. This is our last warning. Matwamenya kwĩ ndeto-inĩ icio ciaku ti kuoera, thirikari nĩ nene, na ngorwo we nĩ ũremetwo nĩ kũrutĩra thirikari wĩra, kũrĩ andũ aingĩ mũno maroria wĩra na mangĩũka na maneo wĩra ũcio. No tũtikũrekereria ciana citũ ithũkio. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mũtira gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ, njĩtagwo Boni wa Thuku. Mwĩkwĩrwo mũnene wa wendia wa ndawa na njohi cia ndũgũgĩa iria ciĩkĩrĩtwo mũkana nĩaikĩtio ngono na njohi mũthemba wa chang'ari ta 6,000 na ndawa cia kũrebia mĩthemba ngũrani cia mũigana wa ciringi mirioni 2 kũhobanĩrio irĩ moko-inĩ make itũũra-inĩ rĩa Rwaka. Musa City ahobanĩirio gwake mũciĩ itũũra-inĩ rĩu rĩa Rwaka mũngũrũrio-inĩ ũrĩa ũkoretwo ũgĩtabanio nĩ atongoria a rũhonge rwa wathani wa matũũra ta ũrĩa Charles Gĩkunga wa Kariũki aratarĩria. Njohi rita 6,000 mũthemba wa chang'aa na ingĩ cia kũhananio nĩ ciyũkĩtio itũũra-inĩ rĩa Rwaka Kĩambaa, nake mwĩkũĩrwo mũnene wa thũgũrĩ ĩno agĩikio ngono thutha wa mũnini wa President Rigathĩ Gachagua gwatha rũhonge rwa wathani wa matũũra gũtabania mũngũrũrio kũhũrana na wendia na ũnyui wa njohi na ndawa. Ofisi uliniambia hii kazi umewacha na utarudia. Hawa ni watu umelewesha hivi. Mpaka umewekea viti ya kukunyia. Hii sumu hii. Musa City wa ũkũrũ wa mĩaka 80 nĩwe mwĩkũĩrwo mũnene thũgũrĩ-inĩ ĩno na ũrĩa ũkoretwo akĩhĩtanwo nake kwa ihinda, na kũringana na borithi akoretwo agĩikio ngono na gũcoka kũrekererio thutha wa kũhũrwo faini nĩ igoti. This is somebody whom we have arrested over 20 times. He has been taken to court in Gos. He is just fined 20,000 shillings and he comes, then he continues with this kind of business. These drinks have not even been examined. They have not, the ones they are selling, they have not even paid any tax. So you can see the government is losing money, and the members of public are also losing their health through these contaminated, because we don't know what is a mixture. We have methanol, we have other types of substances which they are mixing. Kũringana na komanda wa borithi Kiambu Paminas Kioi augĩte mĩtaratara ya igoti nĩyo ĩkoretwo ĩkĩhotomia mĩhang'o ya borithi kũhũrana na thũgũrĩ ĩno, akĩhoya honge ciothe cia thirikari kũnyitanĩra nĩguo kũhukia biacara ici na gũteithia andũ ethĩ kwarahũka rĩngĩ. Is to tell members of public to frontier information to us. We are very ready to act. And I've said we have no suckling cows, and we are not going to spare anybody who is selling drugs, counterfeit beer, or any type of illicit drinks to members of public. Twanyita lita iroretwo 6,000 gũkũ kwa mũthuri ũyũ ũmwe, no kwĩna ingĩ nyingĩ tũnyitĩte kuma mũthenya ũrĩa twanjirie, ũyũ nĩ mũthenya wa kana, na nĩ nyingĩ. County Commander nĩ oiga ciyũrĩte kũrĩa wabici, andũ nĩ matwarĩtwo magoti-inĩ, amwe nĩ mohetwo, amwe nĩ marekereirio na tũbaini tũnini, na nĩho tũrahoya igoti rĩtũteithĩrĩrie. Komishina wa Kiambaa Peter Maina agĩtarĩria wĩrutĩri wao harĩ mbara ĩno ĩrĩa ĩtangathĩtwo bũrũri-inĩ, gũkũ akĩhoya gũcenjio kwa mawatho megiĩ wendia na ũhũthĩri wa njohi. Gũkũ ningĩ akĩũria kambuni iria cirĩ na marũa ma ũthondeki wa njohi kũgĩa na mũbango wa gũte cuba ciao, kuona nĩcio ikoretwo ikĩhũthĩka nĩ tũrĩa nĩme gũthondeka njohi cia mũhiano iria irendio na thogora wa thĩ na gũtua anyui mĩgege. Aruna itũ arĩa tũraruta wĩra mawĩra maya ũguo twatwara magoti-inĩ tũkamahoya matũteithĩrĩrie. Sheria interpretagwo nĩ judiciary, ithuĩ twĩ executive nĩ kũnyita na gũtwara, judiciary ka interpret. So hau noho tũrahoya interpretation ĩyo rĩ ĩgagĩka interpretwo ũndũ ĩgũtũteithia tũtige gũkua ngoro. So mine is to say that we are not going to relent until we make sure that this place is clean and we do a thorough clean up on these illicit drinks. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja nĩ arugũrĩtie wodi njerũ ya ICU thibitarĩ-inĩ wa Mama Lucy itũũra-inĩ rĩa Eastlands. Nĩyo wodi ya mbere ya ICU kũrugũria mathibitarĩ-inĩ ma thirikari ya kaunti ya Nairobi, na ĩna macini ciothe iria ibataragwo wodi-inĩ ya ICU. Njoki wa Wanderi ena ũhoro makĩria. Igongona rĩa kũrugũria wodi ya ICU thibitarĩ-inĩ wa Mama Lucy kaunti ya Nairobi rĩhumbĩtwo riri nĩ Gavana Johnson Sakaja, Gavana wa Tharaka Nithi Mũthomi Njũkĩ, na atongoria angĩ a thirikari ya Nairobi na thirikari ya bũrũri. Ndagĩtarĩ mũnene thibitarĩ-inĩ ũyũ na mũnini wa komishona wa Nairobi nĩ macokirie thirikari ya kaunti ngatho nĩ tabarĩra ĩno, makiuga wadi ĩno ĩgũkorwo ĩ ya kĩguni mũno kũrĩ aikari a Nairobi, amu nĩ makũhumũkio thabarĩ ndaya cia gũthiĩ gwetha ũrigitani thibitarĩ-inĩ cia kũraihu. As we launch the ICU and the renal units, it's a plus to the Embakasi team. I'm sure you agree with me that it's a plus to us, and we are very grateful, Your Excellency. Ambunge icigo itiganĩte hamwe na seneta wa gũthukio Karen Nyamu nĩ matũgĩrĩtie Sakaja, makiuga ihinda-inĩ rĩa mĩeri 6 nĩonanĩtie ũtongoria mwega wa tabarĩra cia kũguna mũingĩ. Your Excellency Governor, I'm impressed. I am very impressed. Nashangaa hii county imekuwa na governors before na hakuna mtu ameshawahi fikiria we need an ICU in Nairobi. Governor, I want to thank you for what you have done today within your first 6 months of being at the county. Handũ-inĩ hake, Gavana Sakaja nĩ erĩire aikari a Nairobi tabarĩra ingĩ cia kwagĩrithia motungata ma ũgima wa mwĩrĩ. Tuko na shida. Leo waziri, umeona watu wakishare kitanda. I've been telling you. Na hata ujenda kwa maternity. Umeona watoto wetu, ile mambo ambayo tunahitaji. This is why we said we need your support kubadilisha ile Mama Margaret Hospital kule Korogosho iwe fully fledged facility. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ augĩte thirikari nĩ ĩgũthiĩ na mbere kũnyitanĩra na thirikari cia kaunti tabarĩra-inĩ cia kũgacĩrithia ũgima mwega wa mwĩrĩ. Serikali ya William Samoei Ruto imesema kuanzia mwezi wa 7, just a few months, kila mtu atakuwa na kadi ambayo ukiingia hospitali hauulizwi kitu. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Alice Njoki wa Wanderi. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere kũnyitanĩra na ithuĩ na tũgĩthiĩ na mbere. Tesi Mudavadi ũrĩa nĩ mũtumia wa minista mũnene Musalia Mudavadi augĩte he bata ũndũire ũrĩa ũtũmĩte atumia maremwo nĩ kwĩyũkĩrĩria ũteanĩrio. Tesi augĩte atumia nĩ maremetwo nĩ gwĩkĩrĩra na ũtonga ta wa mĩgũnda na rĩngĩ makaremwo nĩ gũkinyĩra indo cia athuri ao rĩrĩa makua nĩ ũndũ wa ũndũire wa ndũrĩrĩ imwe. Tesi arĩte arĩ kaunti-inĩ ya Nakuru marĩ na mũtongoria wa gĩkundi kĩa Ahadi Kenya kĩrĩa kĩhũranaga na ndutu gũkũ bũrũri-inĩ Stanley Kamau. As women, we do realize, much as we have made strides in areas of education leading to employment, there are still many areas which need to be addressed to ensure the protection of women, so the elderly and widows who are quite vulnerable and therefore an easy target to be taken advantage of. Most of these areas, especially where tradition and cultural practices and beliefs are heavily practiced, require a delicate balancing between modernity and our tradition and cultural practices and beliefs, especially so where a widow is involved. And unfortunately, due to these practices and beliefs, very few women own land, very few women can access their land when their husbands pass on, due to these cultural and traditional practices. Na ũrĩa ingĩenda kũũria thirikari cia county na thirikari ici nene nĩ atĩ tondũ twĩna thirikari na njũrie wabici ya AG, tondũ kwĩna mawakiri maingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, marĩ county level, marĩ national level, ũrĩa ingĩmoria nĩ atĩ andũ aya wajane aya matehotete maheagwo free services kana maheagwo huduma ya tũhũ nĩgetha makahotaga mũthuri wona akua akahota okorwo nĩ death certificate makonio ũrĩa gũthiĩ kuoywo ndĩkoywo nĩ mũndũ ũngĩ, okorwo nĩ gũthika mũthuriwe, na after mathika athuri ao makonagio ũrĩa gũthiaga nĩgetha rĩrĩa mũthuri wake aratigire oe matakũhũthĩra mawakiri na maũndũ marĩa mangĩ mothe. Ngwatanĩro ya arutani a thukuru cia mũthingi KNUT na ngwatanĩro ya arutani anene a thukuru ici KEPSA nĩ ĩreganĩte na itua o rĩothe rĩa gũtwara irathi cia junior secondary thĩinĩ wa thukuru cia secondary. Mareganĩte na uge wa ngwatanĩro ya KUPPET ĩrĩa amemba mendekithĩtie irathi ici itwarwo thukuru-inĩ cia secondary. Ciama ici cierĩ ciugĩte kũringana na ndrumeni ĩrĩa maikĩtie nĩ monete mathomo kũrĩ arutwo aya nĩ maratwarithio o wega, makĩũria TSC kwandĩka arutani makĩria nĩguo gũtwarithia mathomo hatarĩ gĩgatithio. that the Presidential Working Party has not concluded their work. Can we give them time with the necessary support so that they come back and give us the final position that they have? Schools are going on. Nobody should believe that in primary schools, teachers cannot handle the junior secondary. I think the team in primary schools, if you can go down memory lanes, there's a group of teachers over 30,000 who had qualified to be secondary school teachers with up to first-class degrees. And learning has taken off. Not only taking off, learning is taking place normally in the junior secondary schools domiciled in the primary. So anybody with information from a certain office alleging that there is confusion, they want them to create the notion of confusion which is not there. We are happy that now the program, the calendar within the ministry has come back the way it was there before, and the way we are observing is that it's like COVID has gone down. We are not saying that it's not there, but the way we are observing, it's somehow it has gone down, and that's why we are free now to say that the program is the school learning program is running. Rere mbura ĩrĩgĩrĩirwo kũringa mũingĩ nĩ ũrĩtio kwarĩria njĩra cia kũgetha maĩ nĩguo ona mbura yakia magatigwo na maĩ nĩguo kũhĩtana na thĩna wa wagi wa maĩ ũrĩa ũcũngagĩrĩria ng'aragu. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ amemba a gĩkundi gĩa kuma bũrũri wa Amerika kĩũĩkaine ta Can-Do Kids kĩrĩa gĩtongoragio nĩ Karanja Mbũrũ wa Matangi, na nĩ hĩndĩ ya kũrugũria itangi rĩa maĩ ma aikari a matũra ma Kahuro gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ. Victor Kinuthia arĩ na riboti makĩria. Kũringana na ataaramu a rũhonge rwa ũrathi wa rĩera, mbura ĩtanyĩtwo kwambĩrĩria gũthanda na kĩambĩrĩria-inĩ kana kiumia-inĩ gĩa gatatũ mweri-inĩ ũyũ. Akenya rĩu makĩũrio kwĩharĩria gũtega maĩ ma mbura nĩguo nengĩkĩa mũndũ agakorwo na mũthithũ. Rĩtana rĩakwa kũrĩ andũ othe ona mĩciĩ, rekei tũgethe maĩ. Maĩ nĩ tũngĩgetha tũrĩ othe, maĩ nĩ ũtonga mũnene mũno tondu ona ng'ombe ciĩ hau cingiuma irio ngĩa gũcihe maĩ. Koguo nĩ ndĩngũria ona thirikari project ta ĩno, thirikari nĩ yagĩrĩirwo kuoerera na andũ a Endi Mwega, Safaricom, arĩa angĩ ona makambuni maya mangĩhota gũteithĩrĩria. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ gĩkundi kĩmwe gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kuma bũrũri-inĩ wa Amerika na kĩrĩa kĩũĩkaine ta Can-Do Kids. Marĩtio cukuru-inĩ wa sekondarĩ wa Kahuro hĩndĩ ya kũrugũria rĩmwe rĩa matangi makĩria ya 70 marĩa makĩte macukuru-inĩ nĩguo kwaũra arutwo thabarĩ ya gũthiaga njũĩ-inĩ gũtaha maĩ ma gũthambia irathi. One of the main reasons why we're putting in one of these water tanks is because drought is a serious problem in Kenya, and harvesting water matters. And the better that you can harvest water, the more crops you can grow, the more food that you can share with people. It's an honor for us to partner with the locals to make a difference for the glory of God. Ũrũgamĩrĩri wa gĩkundi gĩkĩ kuma Amerika ũrauga to Kenya twĩgũmĩirwo nĩ thĩna wa wagi wa maĩ, ĩndĩ nĩ gĩtarũ kĩa Afrika, rĩu makĩũria thirikari gũthomithia Kenya tabarĩra cia kũgetha maĩ. Twarĩ na thĩna mũingĩ mũno wa kũgĩra maĩ rũĩ, na ciana citũ nĩ iratea mathaa maingĩ mũno ma kũgĩra maĩ nĩgetha mone ma kũthambia na ma kũrugĩrwo. Bills cia Kahuti Water and Sewerage Company iria iramountaga to 10,000 shillings a month. Rĩu tũtigũcoka kũrĩha, koguo ngiri icio 10 no tũcihũthĩre mwena ũngĩ hihi wa kũ-improve ona mĩena-inĩ ya mabuku, tũkahota kũgũrĩra ciana mabuku ma revision, na koguo mũrigo ũcio nĩ tũraigua nĩ twaũrwo. Itangi rĩrĩ twarutwo turĩ kwaura mũrigo, ĩndĩ nĩ nginya mũingĩ ũrĩa ũriganĩtie na cukuru ũrĩa ũrĩtie thirikari kũmatambĩria maĩ ma kũrĩma. Itangi rĩrĩ rĩna mũigana wa 1.5 million na nĩ itangi rĩna 300,000 liters, na itangi rĩrĩ nĩ rĩteithĩtie ta rĩu ũguo kũmĩte ũguo, itangi rĩrĩ rĩna maĩ gũtirĩ, ta rĩu twakĩte matangi 73 na no matangi 3 mathirĩte maĩ, no maya mangĩ ma andũ marĩ ona maĩ, koguo matangi marĩa twakĩte nĩ tũrona benefit. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kahuro Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Atumia nĩ mathingatĩtwo kũhĩmbĩria thũgũrĩ cia nenda-inĩ itemi-inĩ rĩa gũkinyĩra thoko ya indo ciao gũkũ bũrũri-inĩ. Kaunti-inĩ ya Laikipia atumia arĩa mathondekaga mĩgathĩ na ciũma marĩ na mweke mwega wa kwendia indo ciao kũhĩtũkĩra nenda cia ũkinyanĩria kuona nĩ ciendetwo nĩ andũ aingĩ. Akĩaria arĩ mwena wa Sũũrio hĩndĩ ya mambura ma gũkũngũĩra mũthĩ wa atumia thĩ yothe, Gavana wa Laikipia Joshua Irũngũ augĩte harĩ bata wa atumia kũmenya atĩ mĩtambo ya kĩrĩu na ya ũkinyanĩria nĩ ĩcenjetie mĩkĩre ya maũndũ na gĩkĩro kĩnene na ũguo atumia matibatiĩ gũtigwo na thutha. Kitu ya muhimu sana kwa kina mama kujulishwa hayo na kutumia hiyo teknolojia ya digital inaweza kupatanisha yule mama ako na products na yule mtu pale nje ako na shida ya ile product. Irũngũ augĩte thirikari yake nĩ ĩheanĩte gũtabarĩra motungata ma ũkinyanĩria wodi-inĩ ciothe nĩguo gũtigĩrĩra andũ aingĩ nĩ makinyĩrwo nĩ ũtungata ũyũ. Kupitia hizo hata akina mama watafaidika kufanya biashara kupitia the online au digital technology. Na atumia mathomithio kuhuthira njugire nĩ wega mahuthire kinya thimũ ici cia digital nĩ tondũ maũndũ nĩ maingĩ ma atumia marakorwo website-inĩ no rĩngĩ mũtumia ũcio ndoĩ kũhũthĩra. Koguo nĩ tũkinyĩte makinya maingĩ, tũkona governors magĩthurwo atumia, tũkona senator marĩ aingĩ. Na kuona ndũrĩrĩ cia ũrĩithi a mahiũ no ciĩyũkĩrĩirie, mũtongoria wa gĩkundi kĩa atumia a mwena wa Laikipia Rũgongo Esther Kararu augĩte atumia aingĩ kuma mwena ũcio nĩ marebundithia kũhũthĩra thimũ ciao cia moko gũtabania thũgũrĩ cia nenda-inĩ oro na mĩcemanio, ũndũ ũrĩa ũramahotithia gũkinyĩrana na ũrĩa maũndũ maracenjia. Katika zile vikundi ya wamama unakuta wako na WhatsApp groups na hapo wanauza shena zao, wakitengeneza shanga zao wanatutumia na sisi tunatumia wafadhili marafiki zetu. So teknolojia japo ni kiwango cha chini lakini iko katika kijiji na inatusaidia sana. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Ĩta njĩra ya gũkũngũĩra atumia kaunti-inĩ ya Kirinyaga, thirikari ya kaunti ĩyo nĩ ĩtũgĩte atumia arĩa matanaheirwo na ciana thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kĩrũgũya. Agĩkinyia ũteithio ũyũ, Minister wa Gender Millicent Ngari augĩte kũrĩ na tabarĩra nyingĩ gavana wa igũrũ ambĩrĩirie cia gũteithĩrĩria atumia ta cia ũrĩmi na cia ũgima wa mwĩrĩ. Nĩ tũramanyita othe tũgakorwo nĩ tũrahota kũmathomithia about maũndũ ma mental health, ũhoro wa drugs with na gũteithania na mandagĩtarĩ me gũkũ thibitarĩ, because our excellency nĩ andĩkĩte mandagĩtarĩ, kwĩna andũ psychiatrist, kwĩna psychologist arĩa maybe Wanjikũ kana mũtumia ũyũ kũrĩa gĩcagi-inĩ ndoĩ kũrĩ andũ ta acio, tũkathiĩ tũkama enlighten atĩ ũngĩkorwo na thĩna rĩ, kũrĩ hingo ũremagwo nĩ gũitũrũrĩra kinya mũrata waku kana mũthuri waku kana mũtumia mwenzako. Twĩna cancer center na reke tũtige gũkiraga na mathĩna ma cancer kana bandũ baragũtura ũgacoka kumĩra rĩrĩa kũbĩtanire. Nĩ wega mokage screening kana kũrorwo maita maingĩ, na no wega ona gũka kũrorwo mwĩrĩ generally, na nĩgetha tũtige kũgĩa na cases nyingĩ cia atumia kũrwara. Na hau mwiroreri nĩ tũgũkorwo tũgĩtirihĩra mohoro maitũ ma Inooro mĩaraho. Ngagũcokeria ngatho cia mwanya nĩ ũnyitanĩri waku na ngakwendithĩria mũthenya mwega. Niĩ njĩtagwo Kate Muthoni.